The Lord nĩ gĩkundi kĩa arutani 60 arĩa marekereirio nĩ Minista Mũnene Musalia Mudavadi kuma gũkũ bũrũri-inĩ merekeire icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Amerika kũrĩa monete mĩeke ya mawĩra. It is a moment of success for us as an agency in Kenya, because mostly we do not get very good reports around recruitment. We're very happy to see Kenyans finding opportunities, good opportunities in places far from home, and being willing and daring to go and explore them. Akimanengera bendera ya bũrũri, Mudavadi ũrĩa ihinda rĩrĩ wĩkĩrĩte ngũbia cia ministry ciothe orĩtie a Kenya aya gũtuĩka mabarothi ega a bũrũri kũrĩa marathiĩ. Kenyans are very good in terms of their skills and how they've been able to not just showcase themselves, to actually prove themselves. You are good workers, you communicate very well, and this is why comparatively, if you take the Kenyan in the diaspora and some of our other colleagues from the continent in the diaspora, there's an inclination to have the Kenyan as the favorite. Nĩ ahinyĩrĩirie kĩĩranĩro gĩa thirikari kũgitĩra Kenya arĩa mararuta mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja, no akamaririkania bata wa kũrũmĩrĩra na gũtĩĩa watho o hamwe na gwĩkĩra kĩyo mawĩra-inĩ mao. Be disciplined, be focused, appreciate what are the laws in that country. It's so important because we must always remember that the moment you're on that plane and you land, you are now under a different jurisdiction. And therefore you must respect the laws and regulations of that land so that you don't land on the wrong side of the law. Thirikari nĩ ĩgĩte na ngirimiti ya gũtwara Kenya mawĩra nja ya bũrũri na mabũrũri ta Ngeretha, na mũtaratara ũngĩ ũrĩa ũrĩ mũbango-inĩ nĩ ũrĩa wa thirikari ya Jeremani ũrĩa ũratanywo gũgekĩrwo kĩrore mweri-inĩ wa Kenda mwaka ũyũ. Ngeribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.